Ngai akire muoyo. Thank you. No kari mwiri tu wetagwo Nyaguthi ndakambe guthie. Nginya turikie program. Tumenya ni atagite tiguo. Mumie oro uguo. Uko ni gwa Kameme kayo ka muingi. Tabarira ni tabarira ya njanjo kindu gigwitwo gitunguru ni kirokire oro tene. Na giki ni kiria gia Tanzania. Kiria mundu rajuria ex Jamii Alex Jamii Pishori Rais araria ekwenda wira uriku. Riu Nyaguthie mundu ramuria kwenda wira uriku. Alex Jamii riu ukwenda wira uriku. Tumunengere eno ni aruta wira chano. Tumunengere Nyaguthie athi ukwenda atia. Tie wira itangiruta uria ungioneka. Gutire wira utangiruta uria ungioneka. All right. Andu awendi mwega ni mambiria kwirutira. All right. Riu abathie na umuhe tumai ambe anyue. Ngai akurathime na gwike wega Alex Jamii Pishori Rais na aria angi maguthii na mbere na kwiyume. Ndari wira ati aregete na utangiteithia mundu uyu. Na Ngai no eke wega. All right. He maundu mamwe gwenda kuga, ukwenda atia? Reke go he maundu mamwe ingenda kuga. Enwe korwo mwena uriku. Haha. He maundu mamwe ingenda kuga. Maundu mangihanika kana maundu ungika wonage no kurathimwo urarathimwo andu makona kana kurathimwo urarathimwo makarigwo niki ni tondu no wikaga maundu ta maya ni mundu ungiona undu angiteithia muiritu uyu ni njui nyandikira message. All right, thank you so much. Ritu na ndeto egyo teno na muiritu he muiritu ngiwe haha Ngai ni agutwika maundu mega na ndĩrenda gũkũririkania nĩ tabarĩra ya njanjo na twoka karibu sana thĩinĩ wa TV Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩ twambĩrĩirie tene Kameme FM na ithuĩ tũthiĩte Mburugu tũgatiguo Njenga na Njenga nĩ ndona ũkĩrĩ sawa na nĩ ũkwĩra mũndũ wa technical thaici atĩ nyamũ ĩno ĩna kĩndũ nĩ raham microphone ĩyo nĩ raham no okay America bicio twathiĩ nĩ gũkorwo ĩna kĩham kĩu na gĩtikiega ndiwe ni ke agugicenjeka ni kuria ata connected wega ni agugitwira na nguririkania ati muthenya wa Saturday ni tukoragwo na tabarira ya njanjo na riri ni ihinda ria tuneaga Ngai egocithia na rio thiini wa kambuni ya Media Max na njira ya kuhonia ngoro cia andu aya ndati ati Ngai egocithagia o muthenya wa Saturday thiini wa Media Max egocithagia o muthenya wothe kuma Monday nginya Monday no muthenya wa Saturday egocithagia na njira ingi ino ya kuhonia aya morete kana aya matete andu wao. Thank you so much Ngai akurathime na agwike wega wira twirorera na nguririkanie muthenya wa umuthi Dhahabu Land Limited ni makureheire broti muigana wa 50 by 100 kuria kundu gugwitwo matu kundu guku ni kundu kwega tondu broti cia barabara-ini na igaitwo na muigana wa 50 by 100 kundu kwina mai na thitima kwaja borehole eho na uhoro wigie rugiri ni rwikire na aria mari ku ni twonire broti cio nderio 350 shiringi 350 350 na uraigirira shiringi 100 icio ingi ukarihaga na mieri 6 na ni kaundu kahuthu muno iretwo Dhahabu Plains broti ici nguririkanie ci haha matu tauni-ini ya matu na sirio barabara-ini ndenda uhure namba eno 0707 177 177 0707 177 177 broti ni 385,000 igira deposit ya shiringi 100 icio ingi urihage oro kahora ndenda oho riu nguririkanie muthenya wa umuthi twina kindu gigwitwo mbeca taslim na ndi hakuhe kunengera mundu umwe ndarikia na aya no ti mundu umwe andu ana aciangi na watandatu tuke tukimaneaga ndenda riu woe thimu yaku
na nä kaå ndå kahå må no wå ingä re thä inä wa M-Pesa na waingä thä inä wa M-Pesa rä wå re harä a rä u hametio kä ndå gä gwä two paybill number wandä ke 387846 387846 account name andikaritwa Kameme kana K amount ikiraigana kumanagia na hau we niwe ndiroka kunengera ciringi 250 this is $250,000 just imagine takarwimbo karia kaina gwatiri magithie kuhanda mbegu mathire makiriraga na riria magicokaga riu we ciondo ciao kana M-Pesa yao yaihoire oki igetheni wa M-Pesa paybill number 387846 account name andikaritwa Kameme amount ikira ciringi 100 in the next like 5 minutes riu ni thimu ndirakuhurira ndukahorie thimu na ndukage kuoya thimu wagakuoya thimu mbeca ciaku tukunengera mundu ungi correct alright the Habuland Limited goririkania ati mena broti kuria iretwo matu planes muigana wa 50 by 100 iria cina mai na thitima na uhoro wigie rugiri ni gated community cina rugiri na ni handu hega ihutitie barabara ino ya kuma ino itagwo Garissa Road na haha ni handu ungiaka nyumba yaku ya guikara kana aria mena kwenda commercial ugure wake petrol station kana wake kihirio kia nyama na ni 385 igira ciringi 100 icio ingi urihage na mieri 6 hura 0707 177 177 0707 177 177. Alright, nidrona ageni yakwa ne makinyire na ni ndenda kwaniria nao na message no irathi na mbere na kungora uhoro wigie he mundu rajuria atiriri amesoma hadi wapi akinyite form 3 ni mundu gwitwo John Digital John wa Digital ni ndakuona akinyite form 3 na nie jowe ati certificate to ma mundu atuike kiria mundu cia ekone willing I think we can help her. Thank you so much mundu gwitwo John wadiraga na maundu ma digital na no murata witu ndenda ogukuririkania ati nduthi ci haja pick up ikoragwo kuria kianda niho ikoragwo hingeirwo itiguo chano na ndenda gutuma kwa how low can you go ndenda woe gibao giaku ugikire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name igira thiini wa namba ciaku wikire na beria ungiciria niyo yathe muno na neyo nyamba most unique alafu hari ha amount wikire ciringi 20 akorwo ningi ukwenda ngari ugwikoro uguo haria M-Pesa paybill number 77892 account name no wikire kindu gigwitwo bid yaku ha amount wikire ciringi 40 akorwo kwenda pick up maundu maku maikara me chonjo riu ndigioke turikanie nawe. Alright, mwena uria ungi niguo ndirathie my sister. Yes. Habari ya wewe? Mzuri. Wewe unaitwa nani? Masi Njeri. Masi Njeri. Masi Njeri. Tuota kairitu ka my sister nakifo yetagwo Masi Njeri. Riu Masi Njeri no igwa ikuyo? Sisiki yote. No ni wiguaga no ku understand ku ta understand ga itiguo. Alright. Wena twarie rugeri ku? Sisiki Kikuyu yote. Kwa hivyo twarie Githweri. Hawa ndo na ndwanyira. Kwa hivyo tuongee kwa Kiswahili. Ndio. Haya. We mwega maitu? Ni kwega muno. We ni wiguaga Gikuyu no karia Gikuyu. We tagwo? Ni njitagwo Catherine Wairimo wa Njoroge. Wa Njoroge. Riu kairitu gaka ni kaũ? Muiritu uyu ndamuonire Facebook. Na augite ni kuitare ita. Oguo ni ndoire na bathi ya kumu encourage. Ndona andu angi maramwira utigitie kindu iurage ngaki. No ni ndoire that time ya kumwariria nginya ngithie inbox yake. Tukiaria nake ate koigite riu gatigitio riu gatiri undu gatigitie. Atigitio kwiuraga. No igwa riu marora hana na rugano rwa kairitu garia koima haha. Na uguo maita maingi by the way. Riu auga ni arenda kwiuraga ri niguo ndathire inbox yake tukiaria nake ngimuria ngimuhoya namba akihe namba ngianjia kwaraniria nake no ni ndia kimui ngimuria kana no oke gwakwa nigetha tuhote gwikara nake akihe uhoro wake ni anjirire ni eguka na ni ngiaria na muthuri wakwa ngimuhe rugano akinjira ko ni ukota gwikara nake ri hatiri na thina ona niwe waheire tigiti ngimutumira
akihota guka gwakwa na Ikuru oguo tukianjia that was last year September na tukianjia guikara nake ngimuhoji horo wake riu niguo akiheire horo uria kuhana ngigeria gukimumiriria na riu ni athiite na mbere na kutigana na meciria macio ma kwiyuraga reke njuge hindi yo twaikara nake ri ni akoretwo akirwara na agithie thibitari ngitwo ngithie kuo akionekane na problem ile to bipolar disorder na ndeto thie nigetha njirwo rigirwo ni disorder tari njega tondu mundu no ecirie kwigera ngero kana kugera ngero ingi uguo oguo ndagitari ucio ari mwega akimuhe appointment ni akoragwo agithie gwika atia guthie counseling kundu kuu na tondu ena mwana ri mwana ni atunyirwo na kuria Busia andu aria kuria ahikitio ni mwana kio amuhikitie ri anga gwiciria ni makionire mundu ndakire na kwao mundu ndari na mbere na thutha uguo makimutunya mwana kanini muno na kana gatia kiongiri uguo makimutunya mwana ucio ni atuma mwiri tu ecirie kwiyuraga koguo kana ni ari kana so tukienda kurikia last year ri ni anyandikire message ona thimu-ini na akinjira ingikamukora atari ho ri tondu ni etikirire gutuika wakwa ingikamukora atari ho njethane na mwana wake na ni njui Busia no ndikiwe ni naku njethane na mwana na njuge ati ndimwira mwana she tried but amefika mwisho oguo ni aguthie na iyo ni message ingi yaga ni arandumiire ingi nyingi unjira no arenda kwiyuraga riu ri cio roho ni tukudili na guo riu tondu ni tuhetwo hinya na wathani thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ri na ucio niguo roho twakania thaa ici thiini wa ritwa ria Jesu amen koguo muiritu ukiria arenda kindu kia mbere ena mwana aretha mwana ni oi haria ri uria muno aretha ri mwana aneo mwana ateithio kuneo mwana kindu gia keri ni aretha ithe na ni aretha brother ithe na brother ithe etagwo atia ndamuria njire ithe etagwo Francis Asigi Murigi ritwa riu na ngamuria ritwa ni ria Mugikuyu kweri tondu Asigi ni ndikire ndaigua ndiriguite mwena wa Western haya na brother yake akauga etagwo Bernard Murigi ka brother gaka gake no ngociria brother ni wakire mukuru Bernard Murigi makoiga ati kwao kwariku maikaraga na Ikuru unfortunately mamu wao agikua when she was too young no baba agithie guthikana ri erirwo ndangithie guthikana tondu ndaracitie kuria Western Vihiga County oguo baba wao agika atiriri ngwicia ni undu wa marakaranga agithie nake kairitu gaka magithie gwa shosho wao na brother riu kiuria giakwa ni atiriri ritwa githunguri roimira ku ati ni oririe kihumo gia ithe akirwo ithe ri kihumo kiao ni githunguri kiambu githunguri no ndakiwe ni naku alright nako kairitu getagwo Masejeri na gwiciria riu ri ahiko kairitu gaka getagwo Masejeri na nyina ri mu Western ri Jeri ino no nginya korwo ni nyina wa Murigi na Murigi gwiciria ritwa riri ndikanirio ni surname ka ndioi ndika ni Asigi ka ni Gathigi I don't know riu ri Jeri habari ya wewe nzuri uko salama ndio unaishi wapi niko Meru sai uko Meru saizi sasa unafanya kazi gani huko na hustle tu hustle aina gani saa zingine naezenda Safaricom kuuza lines na nikiwa off naezenda kwa shamba kuchuna majani na sasa unaishi kwa nani naishi peke yangu unaishi peke yako na sasa mbona ungeishi kule nini Nakuru niliona nitoke nijitafutie utafute maisha ndio juu niko na haja sana na mtoto wangu sasa nilitaka nitafute kazi nipate nyumba ndio nianze process ya kumchukua sasa wewe nikuulize huko na nikuulize ngoja ukuulie tena okay wewe umemaliza shule form 4 fika form 3 ulifika form 3 kazo utale to banyino na leto gede baki onaka kwa imaga form 3 lakini sasa wewe IQ yako iko sawa yani akili yako sasa inafanya kazi vizuri yani wewe ni mtu ambaye anaweza jitafutia si ndio sometimes nikiwa down huwa nafikiria sana ndio najipata nataka kujua na sasa hebu nikwambie na vile tu uko msichana mrembo
Sasa unaona sasa utaenda huko chini ukuliwe na mtu. Wewe mudho wa wene kugate ave. Right? Sasa ningependa kukuambia hivi, kuna maisha ingine mzuri. Hiyo sasa uliona ni side A mbaya. Sasa kuna maisha ingine Mungu amekutayarishia maisha mzuri. Sasa mpaka utakaa hivi utakuwa unanijiambia sasa kwani mimi ningekuwa mjinga aje kama ningejua. Kwa maana kuna vitu mzuri Mungu amekuwekea. Sema amen. Amen. Kwa hivyo usijinyonge, usijiue. Kuna maisha mzuri ahead of you. Na sasa unaona sasa huyu mama amejitolea, anakupenda. Unajua huyu amejitolea, amefanya kazi kubwa sana kutoka Nakuru. Najua. Amekutafutia mahali pa kulala. Huyu amefanya kazi kubwa na Ngai yako radhime na uweke wega. Amen. Wewe na mdhuri wako na siana si kuna familia yako. Sasa wewe ningependa nikupatie nafasi hii uweze kumuita baba Murigi na brother yako Bernard Murigi. Na ndenda kamera uhe ni gutwaranirie na ando akuria Githunguri. Akoni uwe mudhuri to mama kwa alikuwa anaitwa nani? Mebo Andeo. Mebo Andeo. Mebo. Mebo. Mebo Andeo. Agikoro witagwo Murigi na ni wahikitie mutumia witagwo Mebo. Ni Membo ama Membo? Mebo. Ndio tole igathina kau. Mebo Andeo kutoka kule Western alikuwa wahikitie mutumia tocio na witagwo Francis Murigi. Na ni washerie kana getagwo Bernard Murigi. Na heka ile tu washerie getagwo Masejeri yanenehire. Riu Masejeri ni arakaraga na akaigwa tangiuraga ni tondu wa kumumisi wa ithe wa Jerry na brother yake gwetwo Bernard Murigi. Kogwa geko ni muranjigua andu akure Githunguri kiawaire na Githunguri giothe munjaririe aiko ni mui bari ino mareta Murigi na ni njui mwanake o wahikitie Mebo Andeo na maikaraga na Ikuru ni mari muiretu ni mari ni ari na kana getagwo Masi Jerry na Jerry uyu gwehoka niwe nyina wa mwanake o witagwo Murigi. Please munjaririe. Ningependa tu kupatia nafasi utazame hii kamera uweze kuongelesha babako mzazi, alafu umuite kwa majina na uite umuongeleshe nani your brother. Sawa. Okay. Wanze mimi naitwa Masengeri, nilizaliwa na mama naitwa hivi na hivi na baba kutafuta wewe baba Murigi na Bernard Murigi hivyo. Sawa. Mimi naitwa Masengeri Murigi na kutafuta wewe Francis Asigi Murigi. Kauna ni ona muna nisikiza. Please. Nimekumisa sana, ni miaka mingi. Nitafute baba. Nakumisa sana. It's now 20 years. Na kabra dangu unani watch, unanisikiza. Bernard Murigi. Wewe ndo ndugu nimebaki naye kwa hii dunia, sina mwingine. Nimewatafuta but ndo chance Mungu amenipea. Naomba mnirudie Right. Kini kirero ya kaire tugetagwo Masengeri no ndo Gikuyu na aciaritwo na mundu gwitwo Francis Murigi. Francis Murigi ni macokire ogiciara no wale na mwana wetagwo Bernard Murigi kithini gutio ni munene na ni wahikitie mutumia wetagwo Membo Andeo wa kuma kure Western agikua okigirio guthikena tondu baracitie aiko andu ni muranjigua please jariria ina Ngai ni akumurathima mwana ondakerute muoyo ni tondu kiheo kia muo ni Ngai waheanire ni muiretu ungituika kindu gia bata ona no atuike ona governor ona atuike senator gutire kindu atangituika ni tondu maisha ma mundu me moko-ini ma Ngai. Kwa hivyo ningependa tu kukuhimiza ya kwamba wewe maisha yako iko mikononi mwa Mungu, si ndio? Kama sisi tumekupatia nafasi ujue Mungu anakupenda. Kuna watu wengi ambao wanatafuta hii nafasi tuliyowapea. Kwa hivyo kitu ya kwanza ujue Mungu anakupenda. Huyu mama anakupenda na bwanake anakupenda, si ndio? Pia sisi tunakupenda, ndio tumekupea nafasi. Tunaelewana? Ndio. Na ningependa tu uinue hiyo mkono yako juu.
Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũma roho ũcio wa suicide thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũirĩtu ndekwĩyũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩ egũtũũra. Twaratha twoiga ũyũ nĩ egũtũũra muoyo. Ũyũ nĩ agatuĩka gĩtugĩ gĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho ũcio nĩguo twakũma rĩu na twawĩingata ũmwe thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twetĩkia. Amen. Amen. Na we mũrĩgĩ harĩa ũrĩ nĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe wa mwana ũyũ harĩa ũrĩ twakwagirie thayũ nginya ũtwethe in Jesus name. Na we brother ya mũirĩtu Bernard mũrĩgĩ niwe tweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you. Asante. Tutakuita siku ingine na mama Ngai akũrathime na gwĩke wega. You are a beautiful soul. Amen. Kumanagia na rĩu ithuĩ twakũhoera mĩaka mĩingĩ. Amen. Na rĩu kumanagia na hau rĩu ũcokio thutha rĩu mĩaka. Amen. Rĩu tuĩke rĩu kairĩtu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩguo hote kũruta mawĩra marĩa Ngai akũhete. Amen. Mawĩra mega ta maya. Amen. All right. Thank you so much. Na sasa wewe Njeri, unaitwa Njeri kama mama yangu. Sijue. Si ndio? Yes. Ni life imekuwa Hapana. Sasa kuna life ingine Mungu amekutayarishia. Kama ungependa upewe kazi na mtu. Ndio. Haya, tazama hii kamera. Ongelesha wale watu ambao wanaweza kupatia kazi na waambie unaweza fanya kazi kwa nguvu na bidii wakupatie kazi. Wasamaria wema, waongelesha wanakuona kwa hii TV. Wasamaria wema nilikuwa naomba kama mwenye akona kazi. Mimi nakwanga wa bidii, hakuna kazi nachagua, nafanya kazi yoyote, naweza fanya kazi yoyote. Naomba kama mkona kazi nisaidie, nitafanya. Alright. Thank you so much. Na Mungu atakupatia kazi. Ngai akũrathime. Na ngũhoya hoerwo tondũ anjĩrire ena kĩheo kĩa wĩini akĩnjĩraga ena tũnyĩmbo tũnini. Sasa si unaona nimeambiwa sasa ni mwanamuziki. Sasa ahoerwo. Umetunga? Moja. Umetunga moja na ungependa sasa kurekod. Haya, nitakuombea nafasi kwa producer wale ambao wanatusikiza. Na mwiletu huyo akikuwa we producer na nawenda kwa producer riboro, please just give her hope. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. These small things nicio icenjagia mĩtũrĩre ya andũ ta nayo gatũũra ũrathimĩtwo. God bless you. Sasa nimekuombea nafasi sasa utarecord. Asante. Relax. Na kama watakosa tutajua tutapata nafasi. God bless. Amen. Haya, guku nĩgwa Kameme kayũka mũingĩ na Ngai witũ arathi na mbere na gwĩka maũndũ mega. No Ngai ndutĩra rĩu andũ aya ũcoke rĩu nĩ ngwenda ũndehere ndehera mũirĩtu. Nĩguo ndeciria. Haya, thank you so much. Guku nĩgwa Kameme kayũka mũingĩ, Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Ndenda rĩu nĩguo tuthiĩ tuheane nduthi no ndehera mũirĩtu. Haya, all right. Haya, niwe mtatoka tu hivyo. Haya, guku nĩgwa Kameme kayũka mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca ciaku ciringi 250 nĩ hĩndĩ irahĩa. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. 387846. Account name andĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra ciringi 100. All right. Tũgĩthiĩ rĩu Dhahabu Land Limited arĩa makũharĩrie broti mwena wa kũrĩa Matu na ndamenyithio nĩ Maina baba rĩu nĩwe wakoragwo akĩgrade mũgũnda wĩ sawa, barabara cia thĩinĩ nĩ njega, rũgiri maĩ na thitima ciku ũrenderio 385,000 igĩra ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhagĩra mĩeri 6. Hũra namba ĩno 0707 177 177 0707 177 177. All right. Aya, rĩu nĩ hinda rĩa mbeca kũnengera mũndũ rĩu ambere atatũ rĩu nĩguo wĩtĩkie mbeca rĩu nĩ irarĩo cinakũriwo. Rĩu thaa ici ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyambura Mwangi. Rĩu thaa ici ambe akorwo na we nayo ta igĩrĩra oro rĩu tondũ tũgũtigia andũ angĩ 7 bob andũ 7. All right. Ũguo nĩguo kũhana. Hello. Alice Nyambura Mwangi. Yes. Mau nĩmo marĩtwa maku mothe? Rĩu ũrakũhũrĩra kĩrĩ ndagĩtarĩ wa njanjo? Rĩu no ndĩkĩũĩ ndũtige kũnjĩra. Rĩu rĩ wĩku? Ndĩ mwena wa Girigiri. Girigiri wĩkaga atĩa? Ndĩ mwarimũ. Mwarimũ wa kĩrathi kĩrĩkũ? Thomithagia physics. Thomithagia physics na ithabu. Pythagoras theorem. Na Godita. All right. Rĩu rĩ secondary kana primary?
physics ikagwo secondary ona ni ndina urimu. Haya riu ri ni ha ndu gwikirite igana riaku? Nĩ ngũikĩtie igana. Maita maigana? Ona ngũikĩtie maita 5. Riu ta njira atiriri. Wendaga atia gwika na mbia ingĩũka mbeca nyingĩ? Nyendaga kũhingũra nduka yakwa nene mũno. Nigetha onarĩ na nigetha nyandĩke mũndũ rĩrĩa ndĩ thukuru rĩ. Ũrĩhagwo ta mbia cigana ũguo? Tũrĩhaga ngiri 10. Rĩu rĩ koguo rĩu ta rĩu thaa ici rĩ ĩngĩkũnengera ciringi ngiri 100 ũngĩka atĩa? Mama no ngene. Tondũ abokire wanjĩra no ũkene. Ĩngĩkũnengera 150? Mwathani. Aya weta mwathani. Ĩngĩkũnengera merĩ? Ngai ona ni ngai magana merĩ ciakwa. Tamba wĩikare thĩ ndũkagwe. Tũthiĩ na mbere kana nĩ waigania? Tũthiĩ na mbere. Ĩngĩkũnengera 250? Mwathani wakwa. Icio rĩu nĩcio rĩu wĩna cio thimũ-inĩ yaku? Nĩ ciakwa. Nĩ ciaku? Ngiri magana merĩ ma 50. Nĩ ũrĩ waciona? Ona kũhutia tu. Alright, icio nĩ ciaku na hatirĩ mũndũ ũgũgwĩtia. Ndahoya Ngai kĩoneki kĩu gĩaku gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na Kameme makarathimo managatũre ma. Nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũgũthaka rĩngĩ kana nĩ waigania? Nĩ ngũthaka. Bas nĩ ona mũndũ ũtathakĩte nĩ athake mũthako ũyũ nĩ wa ma. Amen. Nĩ wa ma. Kameme kũramũrathimo. Thank you so much. Ngai witũ arathime mwarĩ wa ithe witũ ũcio. Ucio no mbuaroiga akiugaga au cha riu uguo niguo gukihana maundu make ni magira na we mahotanira na mundu ugwitwo Beatrice Mukami. Ucio nake ungi ni areita Peter Peter Mukafuru. Congratulations Omuru 250,000 Kenya shillings. Itwatigia ndo mugwanja ndera uigirire uthaici thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 account name kira ritwa Kameme amount igira ciringi igana akone gwikirite ndongerere chances yaku nayo giuka roro riu. Twina mwari wa ithe witu wi haha. My sister wi mwega? Ndi mwega fe. Uhoro waku? Mwega muno. Na kangwire we smart muno wabai. Thank you. Ni Ngai githe tiguo? Ni Ngai. Riu urairio wega? Ndairio wega. Ngai witu akiri mwega. Ni muno. Riu tanjira marĩtwa maku wĩtagwo? Jane Wanjiru. Jane Wanjiru. Jane Wanjiru no aheire karũgano akĩnjĩra atĩ nĩ kũiywo waiyirwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ akũire etagwo atĩa? Etagwo Wambui. Memory rĩa nini ngĩgĩtũirie. Wambui. Nĩ tondũ nĩ ũhete rũgano rwaku rwa Wambui ũyũ tamaga nginya ngamũmena biũ na ngaigua ingĩ mũnyitani no nyambe ndĩmũikarĩrie rũgĩo rũhiũ atarĩ nguo nĩ kũrakara. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ agĩkũiya rĩ kũmwa ikaraga rĩ atigire eka atĩa nyũmba he maũndũ wonire eka? Memory ĩyo ya nyũmba ndiũĩ no kũrĩa twathire ndiũkaga nĩ toro akĩhũire kana nĩ takĩ nĩ ndirikana nĩ aire ng'ombe. Nĩ aire ng'ombe? Ndĩrenda ĩyo nĩ terrorist. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre ro hau tondũ nĩ ndĩroka nyambe heane githe ndona nduthi cia hau nyambe ndĩciheane. Rĩu tũkwambĩrĩria hau ha ng'ombe ndigua ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũkarĩ na hinya wa mũthemba ũrĩkũ? Karĩ hinya wa saitani mũndũ ũraiya nginya ng'ombe ciarĩ cigana? Ndingĩririkana ciarĩ no ndiarĩ imwe. Ndiarĩ imwe. Ciarĩ nyingĩ.
Uyu ni muru. Alright, then tucokererie thutha wa guthii ngiheana nduthi mwena urio ngi wa kuria nja na nguririkanie ati how low makuhariririe nduthi na magakuhariria pick up. Just imagine pick up na nduthi undu uria ureka no kuingira na gibao giaku thiini wa M-Pesa baby number 777-892. Riu ni hindi ria riu thaici riu munyaka waku riu wi iguru ndirenda woe thimu riu ngikwerethera tuthie hamwe ingira thiini wa M-Pesa baby number 777-892. Account name ikira bid yaku, amount ikira gibao ndumiminde. Watumirwo message atwirwo your bid is currently most unique. Omenya riu ni waingira thiini wa thoko na riu we uranungira bika fuguo na maniuru wagura bid igire bid ukaheo bid ya free ya kuingira thiini wa pick up na riu ni ndathi kuheana nduthi maundu ma riu manyu maikare makiri chonjo. All right. Gwiciria kakorathia tia guku gwiciria either he nyamu ekirite aya mundu wa technical ndiramenya no na ni gwiciria twi sawa. Alright, ndira guthie imwe kwa imwe nginya kuria kwa kuheana nduthi na nguririkanie ati kwina bikafu mothe niguo ndata kuheana bikafu iyo na ndenda uigire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892. Account name ikira bid yaku hari ha amount weka 40 shillings uhihinya nyamu bas sisi tunaelekea. Alright, how low can you go? Riu ndirenda uikare we hau tondu ni ndarikia uhoro uyu in a ham sijui kwa nini. Aya, ndarikia uhoro uyu no ngari no waigua mundu mutumia araia mundu rahota kuiya ng'ombe na ti ng'ombe mwe atiriri kamwatongire ni mwageire indo mioro igane wageire indo na me ora uikarite wega tagitonga kiara zara we ni ukoragwo na stress asa nona mundu guikara wega no ngari wetagwo titagwo Monica wa Muyu kuma itura ria Mukurwa-ini Icamara no no tugaga Icamara riu ri ni wi guku ndi guku kwa haru na guikarire nduthi riu ino ni yao ni yakwa kaira kiuga na gori boigia ni yakwa na riu gwathire atia twathire kwa hairu ngikira 777-892 tamakawe wi mbere ngigura nduthi na riu bid wekirire riku ndekirire 1433 tamakawe gaika ta mundu taira stress we ni kigikumakagia thina gutire ni uri mundu asa ndire ndona okay gwathire atia ni kure mundu guikarania nao makaberia kurehe kenyuriru no ni wikiria ni uri matunda ndina twana twiri ni uri wahora muthuri asa no kuhurwo ndwe uri no uri ndirona murugo ni ngima niguo okay ni tamakare wikarage uguo tai na stress twi hamwe tamakana ni ugutura miaka mingi niguo ni riu gakorika gatia nako nigukua nako boda we no we uri twarithagia ni ngwiruta tamakani ni ndete andu taya na ni uraheo kiria free training ya gutwarithia nduthi na ukaheo insurance ya mwaka wa mwezi niguo ni ndi sawa ona yo ngikiruta uruta wira uriko ni nyendagia thoko koguo no kuwe indo cia thoko neno gacoka ringi ukaneana hwaini ugacoka igoka urenda wiruta gutwarithia ugacoka wakuwa indo cia gukainuka niguo no gapaki na wathie kanitha no thia kanitha muno iriku eho ndimenya ritwa no ni thiaga no tamakaberi we ni wathaka mithako ya ngerekano asa nigukuonania na kihenjo na kienge riu weri okay we uri thia kanitha yo taramenya ni iriku ri ugathi ugapaki haria ha ngari ithe tiguo yes na ngiumira ngoya ndiretiga ku tamakae muthuri uyu nake wi mwega ni kwa muno njitagwo George Njoroge kuma Moro riu nduthi ni yaku nduthi ni 1185 uruta wira uriku o wa kurima ogo nduthi ukurima nayo no ndenda rute wira wa kuhunjia
we muhunjia nĩ ngeragia kinya andũ amothe mwĩtano koguo nĩ ũgeragia nĩ ngeragia kanitha we nĩ ũrĩkũ mũno nĩ ũrĩkũ kanitha ũrĩa niĩ thomaga rĩ ngwĩciria itirĩ kuo Kenya no koguo nĩ international tondũ kanitha ũrahunjagia ndũrĩ mabathita na ndũrĩ athuri na ndũrĩ mabishopu na ndũrĩ itĩ cia mbere aca na ndũhothagwo na ndũrutagwo gĩcunjĩ gĩa 10 ucio nĩguo hunjia ndirĩ ũndũ ũngĩ no kũhunjia andũ merire ũnyone thutha wa kĩrĩa ũnyone thutha wa hema ũmũthĩ ta kaĩ mũhana atĩa we wĩ mwega mũno ũyũ nũ rĩu ũikarĩte haha haragũthekia kĩhenjo kĩa ngoro yakwa nĩ kĩhenjo kĩa ngoro yakwa kĩa ngoro yakwa kĩhenjo kĩa ngoro yaku wĩtagwo kĩhehenji koguo ti kĩhenjo nĩ mwendwa wakwa ta rĩu rĩ kagwathire atĩa niĩ ndagũrire nduthi ngĩthiĩ kwa 777-892 146 ũguo tu ndĩraumĩria nayo rĩu rĩ nĩ wamwĩrire ũrĩa gwathiĩ nĩ ndamwĩrire mũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo ĩno nĩ ya kũbeat the traffic ya Nairobi tondũ mũikaraga kũ Syokimau ĩkande nĩ ũrutaga wĩra kũ reke ngoragwo Nairobi ĩno wĩkaga atĩa nĩ ũkuga atĩa ndutaga na bengi ĩrĩa tũtekwenda tũtikamĩgwete oh yes we nawe ũrutaga wĩra ũrĩkũ ona niĩ tũrauga tũtige ũguo wĩra ũhana tũtige ro ũguo no bata no kũringana na ũguo mwĩ smart nĩ mũrutaga wĩra nĩ tũrutaga maũndũ maingĩ haya wĩ mwega kwega we ndwarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ aca nĩ rĩ itara ya mbere na rĩu rĩ okay no ũraigua andũ makiuga ũhoro wa Slay Queen nĩ arĩ kwacio mekĩraga makeup makekĩra nguo nguhĩ no we ndwĩkĩrĩte makeup na nguo nguhĩ kaba ũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nduthi ĩno kũruta wĩra ũrĩkũ nayo na wĩtagwo atĩa njĩtagwo Rosemary Wanjirũ ngwanjia biacara ya nduthi wĩikaraga kũ Utawala ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩrĩkũ ndĩ university nĩ ũrĩ andũ aca Njenga niĩ ndirĩ ũndũ ndoiga rĩu rĩ gũkũ nĩ tũrĩ mwanake wĩtagwo Njenga na nĩ mwanake wĩkĩo mũno Njenga wĩ ha wĩkũ rũgama haha ndirĩ ũndũ njugĩte rũgama haha ũũ nĩwe Njenga niĩ ndirĩ ũndũ ndoiga no ekĩo mũno wĩ mwega maitũ nĩ kwega mũno kabe umĩte kũ Naivasha wĩtagwo Jane Waceke congratulations Waceke asanti sana rĩu no kũruta wĩra ũrĩkũ nayo ndeithagia ngũkũ nĩ ndĩkuaga irio cia ngũkũ tayo ndenda inyuĩ mwĩ gũkũ mwĩna thimũ cianyu ndenda mũndũ arute gũkorwo we nĩwe ũgathiĩ na mbikabu rĩ nĩ ithaa rĩu rĩa mũnyaka nĩwona rĩu happy hour now this is happy hour thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Haũlũ ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ha message na inyuĩ mwĩ mũciĩ mũingĩre thĩinĩ wa thimũ cianyu harĩa ha M-Pesa mwaingĩra ha M-Pesa ndenda rĩu ya kũgwĩra nayo kanjikia kanyamũ githĩ tiguo mbikabu nĩ rĩu ha M-Pesa thiĩ harĩa ha pay bill mwaingĩra ha pay bill this is ĩno ĩtagwo happy hour 777-892 nĩ wekĩra bid yaku nĩ wekĩra ũrenda ngari ĩkĩra 40 nĩ tiguo arĩrĩria na pick up waĩkĩra 40 nĩguo tũma nyamũ nĩwatũma nyamũ we wĩ mũciĩ ndĩrenda rĩu wĩke ũguo ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name caria bid yaku wĩkĩre ũcoke rĩu wĩkĩre ciringi twaiga twĩkĩre ciringi 40 kana wĩkĩre ibaũ maita merĩ message iyo gũcokerio rĩ ndũkĩreke njũke he mũndũ wacokerio ke njũke hena andũ angĩ me mwena ũyũ haiya my sister sorry Jesu nĩ mũrĩithi mbũri ciake ng'ondu ciake ng'ondu ciake nĩ ũratuĩka mũkũrinũ aca ũyũ no wĩ haha nĩ mbĩ yakwa ndaigua andũ metanaga kiugo gĩkĩ anga ithuĩ rĩu okay rĩu wĩ mwega mbĩ ya ndĩ mwega mũno wakwa ti mũru ndĩraigua wega wĩra ũrĩkũ nayo nĩ tũrĩ gatuka kanini na ena ka green grocer ũguo nĩ kũruta wĩra mwega na nĩkĩo ũraria kahora na nĩguo arakĩanĩrĩra
Mũndũrũme nĩ mũgambo. Nĩ njũĩ nĩ mwena wa mbĩrĩria. We ũguo oiga nĩ ũretĩkania naguo? Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ingĩmũrathimithĩria nduthiĩ ĩno nĩ wega? Twĩ sawa. Ngai amũrathime. Nĩ thereme. He mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩ haha we. Mwarĩ wa ithe witũ. Jambo. Rea wa Mwaura. Rea wa Mwaura. Mwaura nĩ baba kana nĩ? Nĩ mũthuri wakwa. Mũci witũ Murera. Murera i? Haha Murera. Ũgũra ino kana ĩno Murera? Ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ndutaga wĩra wa thoko. Ĩrĩa ndeithagia kũgĩra indo thoko kwa kwenderia hakwa. Amen, amen. Koguo inyuĩ muothe mwĩ gũkũ mwĩna nduthi ici. Iki nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega githĩ tiguo? He mũndũ watũme we nĩ waingĩra kwa hau rũgoro rĩu. Haya, he mũndũ ũcokeirio message. Haya, reke njoke. Njenga nake nĩ aingĩra. Na njenga hau ningĩ ndinagĩkwĩra ũrũgame hau ningĩ mũno njenga. Rĩu ai wa gĩthomo. We ndwarĩ gũkũ. Aca nĩ hĩrĩ ya mbere. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno no nguage bodaboda nayo. Cikaraga Bakasi ta pipeline. We nĩ waingĩra thĩinĩ wa hau rĩu? Nĩho ndĩ rĩu haha nĩho ndathiĩ na mbere. Haya, nĩ ũcokeirio message? Haya, mwena ũyũ ũngĩ. Ĩno nĩ family ng'ima. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Ĩno nĩ yanyu? Biũ. Kuma Joska Kayole. Joska. Ĩno Joska. Nduthi nĩ yanyu? Rĩu nĩ mwekĩrire nduthi? Ndathire kwa Haulu ngĩkĩra 77892 account name bike na 1200 maite 7. Nĩ ithuaya. Na nduthi? Karĩ kũria. Nĩ kũria mũthembi. Na kai mwage sara nĩ andũ arangi ũmwe. Nĩ gwĩkora. Na kaini kanyu. Gaka nĩ gaitũ. Rĩu ya mũtumia ũyũ weka electrician. Nĩ electrician. Ĩno nĩ tester. Kaguo ũngĩenda kũmenya kana no ngari ena mwaki rĩ. Na ngari nĩ ũrakia. Anyway, nĩ congratulations na Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩ ũka kũrora ũrĩa mũraruta wĩra nayo. Nĩ mwaingĩra thĩinĩ wa haũ thaa ici na yuma nĩ happy hour. Nĩ wacokerio? Ndoiga nĩ waingĩra oro rĩu? Thaa ici oro rĩu hĩro ndoiga? Nĩ wacokerio message? Ndenda mũndũ arore message wa gĩthomo nĩ wacokerio? Nĩ wĩno yacoka. Werũ atĩa? Mũndũ ũcokeirio ya haũ rĩu? He nayo? Mĩrĩ nĩ ũngĩrandorera. He mũndũ ũcokeirio message ya haũ rĩu? Thaa ici? Ya mũthee nĩ yacoka? Werwo pole. Niona ninge kwira Pole George. Ndũkĩringa rĩngĩ hĩndĩ ĩyo. My friend. Niĩ nderwo pole Monica. He mũndũ werwo nĩ unique. Haya nĩ tũgũkĩrwo. Ndenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name. Ĩkĩra rĩu bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 20. Rĩu nĩyo happy hour. Wacokerio werwo nĩyo most unique. Manyathega nĩ aruga. Rĩu tũrenda gũcoka kũrĩa thĩinĩ wa TV na tũrenda tũgũthiĩ break thĩinĩ wa TV no thĩinĩ wa FM ithuĩ tũgũthiĩ na rũgano rũrĩa twatuĩka atĩ mũirĩtu ũrĩa waire icio message. Kameme TV. Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor
upon your life. Mungu akikwambia nzige, unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki, na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Kama ni drama ndio unatamani, basi jitayarishe kusisimuliwa hapa Maisha Magic Plus. I'm smelling danger. Hadithi zetu huhamasishwa na hisia, matamanio na kiu ya mamlaka. I want you to see me bring down every single person in your small circle. Ili uletwa kufuraha na hisia. You're making me blush. Kwa sababu tumejaa madrama na so much more. Burudika na drama, passion na reality. Respect. Hapa ni Maisha Magic Plus, full of drama. Hindi ria riu agikinyire kunde kuria kindeire twathiururukangite micii kadhaa. Alright. Mundu ni agukiia ng'ombe ucio riu rira gukunyita ugeni we mwirori wa tabarira ya Njanjo thiini wa Kameme TV. We are back na Ngai witu akurathime na gwike wega. Twina mundu gwitwo Wanjiru aragana rugano rwake kana atariria uria airwe kana kanine mundu wa muire we gwiciria kiari gitoini tondu maundu atekire maundu matari mega maundu we hena riboti nyitangite agacoka riu ningi guthie ningi kuria maheo toro ningi akaiya ng'ombe na riu twina Wanjiru ha. Right, ndenda ugutuma imwe thiini wa M-Pesa paybill number 37 387846 ndenda tondu mbeca icio ingi twenda gucineana turiki uhoro ucio ndenda utonye thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name andikaritwa Kameme amount ikira ciringi 100 tutigitie andu 7 aria maraheo 250,000 tandu acio ngidagweta especially mwarimu ucio wa kuria anjira ni girigiri riu mushara wake riu twauhura maita maige muno tondu ni 250,000 na arihagwo ciringi 10,000. All right, thank you. Ndenda weke uguo na ihenya tondu ndiracoka kuheana mbia cie nyingi ndoka ningi kuheana andu ningi angi 7 na we niwe ugukorwo wi wa 7. I mean we wa mbere tuthie mwena uri ungi Wanjiru witu. Yeah. Riu ri agikendia ng'ombe tondu ndagiciria twathire na ng'ombe na tutiacokire nacio. Koguo ng'ombe ni endia ndimenyaga ni kwendia endirie. Mugucoka muthie ku? Twathire kundu kungi ningi oro kuu na kuu ni ekuhoya toro kundu kungi kihoya toro kundu kungi riu nakuo kuu ndimenyaga niki ningi atigire ga tondu ningi no twaumire kuu tugithio kundu kungi ni twathire micii tena na riu wakana riu hau niho riu okire kundera. Na riu haha ri treatment yake hari we ehana atia? It's very harsh. Ni very harsh. Very harsh and tough. Yeah. Ni bara ni uratungio. Ni tondu riu hindi teo umenye riu wi mwana ni uretigira ng'ombe ici. Na ni uraboco no nginya ucihure. Koguo riu ni uguthie ng'ombe ikihurwo na urahuranio nacio. Koguo we kwaguo nawe wari okirathini kia ng'ombe koguo wari ng'ombe we riu kuringana nake ai kuhura na hari handu akinyire ugicinwo ati agugucina naki uyu riu toma hau ri agucinwo ni o the last process toma ng'ombe-ini riu kuria twathire ri twathire kuria twarara following day aga diga ni following day ka ni after how many days ningi tukiuma hau tugithie ni ta gucera tugithie handu ruwi-ini ni attemptete kunjikia ruwi ona ni anjikitie tondu kwari season ya mbura ruwi ni ruihuru no
wega wa Ngai ri hagikorwo hena tuhi twethambagira ndikani gwithambira kana ni atia twekaga riu tukiugiriria nake angake aciumu ndagwa kimahitia magikinduta ndaruta riu ni ndo ni twatuikaniria migunda-ini tugithie ningi ngihuragwo tugithie riu muthenya ucio ningi ndahonokera gikuo muthenya ungi twathie kuri ni tutiacokire kuria riu ningi twaumite twathire ningi kungi mukihoya toro ningi ukihoyo toro riu ndikiri mwana ndirakiaria tondu no arakiaria ndina guoya tondu riu ndina guoya wa kwaga mami thuku icio ciothe ningi riu ni ndaje kumwitigira ni treatment iria ndina koguo na twathi kuria turathi ndiraria na kuko twaikara ri ene kumathi mugunda tugigitigwo aruga ateng'orire irio cumite riko directly na ndi mwana kwanje kuhekia hinya anyitite riu ndarega kuria ri ni ahurire na tondu ni ndakigeire kanya ga kura ngihota ku escape ngiuma ngiura ihenya ngithina kuu no wakinyitire na tugicoka ndiahotire kuria ringi na ndiarire riu twaikara thuko iria itakiwe ni cigana ri ningi nirio twaumire kuu riu kuria twathire kwa muico na ku tugiikara ndino thuko cigana na ni ku riu hindi yo ekunduma kindu kihakwi murango-ini kwina ucororiko akanduma kindu for instance tore ongira mwana nengereria gikombe ki hau akinduma ota mwana ngikihanyuka kugira ngithi kugora kwa riu getha ndimunengererie ri ndathitukire ni ucuru arenda kuminjiria muhiu umite riko ngihota kwehera na ngiura riu ahanyukirie na kuu guthi mugunda akinyita na rio okiria ni kugucia nginya riko ajinaga toria mundu e massage asajago na go ciriko arutaga ruko akajina na riu tondu riu ni anjika giko kiu ri amenye riko akajina akahana tari ni ile mairia ndeiria mutumia ucio anjikirire nginya guoko here I have a spot ino ni kunjina na gibiriti agakia gibiriti uguo agagucina here ndona kirema kiu niwe na still on my neck riu ni ndicita permanent mark tondu itigagithira toma hau riu nona ndangigeikara guku ni kondu uyu ene moka nona ni meko notice riu ani forcire tukiuma riu tugithi ara force ko ajinite ugu ndikimenya twawokire for how long kana twawokire nginya kudioi no he handu hakinyire riu ni undu wa burns icio na ni ciaimba mai riu ngiremo ni guthi fiu ndaremo ni guthi riu twi handu githaka-ini au nirio ndikimenyaga anjirire ate kana ki athire ni ta mundu oi kundu ku ona korwo ni ari hari ni araigua na ni aramenya tondu zone icio gutwikania ku twatwikanagia ti mundu mugeni kundu ku ni mundu uri within zone icio twathire akindiga handu githaka-ini nyumba uria mugunda ngautigagwo wakitwo nyumba ya negatiganiri ya ndikikana ni ahingitwo kana ndiahingitwo agithia kindiga ku na hindi we muhiu ndi muhiu ndikoretwo ngiria wega so I'm also weak agithia kingomia hau na agithi na ni athie fiu nginya ndageria ndingihota gukuruma ndingihota gwika ate koguo riu ndatigwo hau nguire ho following day tondu ni ndirikana ndatindire ku muthenya ucio the whole day ngikoma ku the whole night na ni githaka-ini following day nirio ndaiguire andu mari atumia na ni nguma thia gwetha tondu kila mtu ari na mukwa riu ni ndi handu ngomete riu nona thauti yakwa ni thirire ni kurira ndiri thauti the week also ngigwa andu ni guka mokite ndeta na ngigwa matiraigwa fiu ngeta na umwake tukakiuga ni araigwa ta akiuga gutire ni tuthi gugutikarago ndaigwa ni mekuhetuka ngigutha ruthingo rwa nyumba makiuga guku kundu kwina mundu ndikimetanire u makiuga ndaretika
umwe nä rä okire kå rora thuru må rango akiuga gå kå kwä na kana gatä rä u makä nguhä rä rie getha manjå kä rie rä githii kå njå kä ria ngämena ndingä hota ndä må cine ngwä ciria rä u nä manga metire andå gä cagi kä gima tondå nä haihårire andå from there rä u ndakä onire nona ndirova ya thirikari yokire nä yo yanguire kuma hau nginya thibitarä nakuo gä thondekwo rä u nakuo kångä gä thondekwo ndenda rä u kuma thibitarä rä å gå coka å twarwo kå wahona kuma rä u thibitarä ndahona ndathire children's home ĩtagwo atä Kenyaga Children's Home. Kenyaga Children's Home. Yeah. Okay. Kuu nä kuo rä u må gå coka ä å nyitä rä ro hau nyambe njä ke itangatho å guo nä gwa Kameme kayå ka må ingä tabarä ra nä tabarä ra ya njanjo tå kå heaga å horo å rä a kå rä na ithuä tå kahungå ra matå ra-inä tå kamenya å rä a kwarä hä ndä ä yo nä guo tå kå rehere å ma wa ndeto na ithuä tå titukanagia ndeto na å horo Undu uria wiho ni ati no turi menya muico-ini gugathia atia na ndenda wikare ro hau na nikio ndenda kwamba gukuhe mwihoko ati we no uhote gukorwo ugihotanira kana ukigura nduthi na ciringi 20 ndenda gugutuma kwa how low igira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name ikira bidi yaku ucoke wikire gipau ungigura bidi igiri we riu wi ngari-ini muthemba wa pickup. Alright, koguo itukirikia ni ndirakuhurira thimu either wewe wa pickup kana wa nduthi na yo the Land Limited makureheire ma 2 planes uria mugunda urenderio na 385,050 by 100 gated community mai na thitima na kwaja boa ni twamitestire eho uraigirira ciringi 100 icio ingi urihage na mieri 6 ndenda uhure namba ino 0707177177 0707177177 maundu maku maikare me very Besa ici nicio ndenda guka riu kuneana ciringi 250 igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 kahundu kahuthu igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 riu tugithie breki ngorwo nginengera andu aciangi 7. Alright, so thiä cioro wega na twina mundu gwitwo Wanjiru na Wanjiru riu agitutariria wega atwira uria gwagithire mundu uri ukumuiya meguthie makahoya toro agathia kaiya ng'ombe agaciendia agacoka riu ningi akona mwana uyu amucine na agakimucina ndigugicina na agakimucina ndarakimuria ndikioi ni atia mwena uri ungi Wanjiru riu ri riu wikora Kenyaga Children's Home ni kuru wathire finally ukiadoptwo riu ku ni ko adaptirwo na ngikigia na muci ungi riu gugituika gwitu na hindi ni we maritwa ni uraririkana maku hindi iyo wi kanini ndi ndariganirwo ri maritwa makwa ndamaugaga ta memory verse ati ukoiga witagwo Jane Wanjiru wa Wambui Jane Wanjiru wa Wambui na riu ni gukugia na igeria ria gucenjia ritwa ndageririo gucenjio no ta mwana ngigwa ndiganire na ritwa riria ndiraheo koguo riu ndetwo tondu ndoka guku Dithemba-ini koguo January githĩ ti thukuru ciana nĩ cienja kwĩrwo ndibati gwĩtwo Wanjiru bati gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ niĩ ngarega mũno na ngarĩra rĩu ngĩigua yũmia ndikiũĩ kana no kwĩyũmia kana no kĩ no indareganire na ndogetwo rĩtwa rĩu finally rĩu ngĩgĩtuĩka atĩrĩ okorwo ndikĩrĩ mũiganĩru na rĩu rĩ kenjĩtwo rĩrĩkũ o rĩu rĩakwa rĩu ũguo rĩu koguo ndirĩ ndacenjia rĩtwa ũguo ndetagwo nĩ mami noguo no mũthĩ njĩtagwo gũkũ ũgagĩkũra gũkũ rĩu ũgũgĩkũra rĩ mami ũyũ ũgũthiĩ gũtuĩka mamu wanyu rĩu mwerũ rĩ ena twana nĩ ũgũkora ena twana tũngĩ from kuri we mwenyewe ndari no nĩ ngĩkĩrĩ my step brothers step nĩ kuga mũtumia nĩ arĩ na mũiruwe nĩ mahikĩtio marĩ erĩ baba wanyu rĩu mũgũkũrirĩtie atĩa nake you are so good akĩnderete ta ciana ici ingĩ agakĩndera wega tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ ingĩkiuga niyo atiga rĩu nĩ kũigua atĩ that I need to clear my heart ndenda ku heal my soul tondũ ngoro yaku nĩ ndwaru kuma tene ndirĩ kĩndũ njagĩte
we othiria muki guikara ni njikarite wega nderetwo ta ciana iria ingi ona guikara ndingigikombea na inwanes na ni uthomithitio aciari akwa kunikitira ni manikiteire ota mwana uri ungi. Very good. Mathina mokaga tugikura riu togo riu twi cukuru ni kwaga kuereweka. Ciana iria ingi kuma community na society ni nginya umuthi nginya oki aitura ni mamenya ndiri muciari mucio ucio ngumo eturaga ihunjanagirio nginya njiaro. Ndiranutire na mwana wakwa eritwo uguo ni kana karika riake ugakora undu ucio yes no wokire guko no society ndiretikira biu wi wako kana gakuga kero ati ndini kimoranitie tario hau muci ndigũcokera mĩario ti mĩega no nĩ mĩario ya gũtũria na still ona ithuĩ twĩ thukuru noguo tũkũrĩte tũĩ nĩ challenges nĩ ikoragwo kuo na ciana nĩ irĩ differences nyingĩ mũno ũkaigua mwana nĩ akwĩra we wĩ wa kũgũrũ nwanyita ũndũ ũcio nĩ ũgũtũraga ũkũthĩnagia no hoka harĩ aciari mĩrĩrĩre na mĩikarĩre na kila kitu ndingĩaria thĩna wao. Yeah. Right. I want to heal my soul. All tu. Ngwenda mũthuri ũcio okay? 1 minute. Rĩu rĩ. Yeah. Nĩ pole mũno. Na andũ no mage gũkũ-understand. No nĩ kũringana na wĩra ũrĩa ũyũ ngoretwo ngĩruta rĩ. Ni tũrakũ-understand. Andũ matingĩelewa. Why you should look kwĩna for your biological parents. Yeah. Then yona mũno ti ũguo. Niĩ ta mwana nĩ firaga na tortures iria ndagereirio nĩ mwana nĩ mũtumia ũyũ. Ũcio wakũire. Ũndũ ũcio ndawĩciria tondũ this is my first time. Ona mũndũ ngĩheana rũgano rwakwa thaa ici kana thutha ũcio na ngamaheni araragia ndirĩ ndashare rũgano rwakwa ever in life. Ndirĩ ndashare rũgano rwakwa koguo o mũndũ ararĩ na version gake kũrĩa ndokire mũciĩ ũcio ndaumire kũ gwathire atĩa no gũtirĩ mũndũ ũroĩ rũgano rwakwa no ndĩrarũĩ tondũ ndakĩanĩrĩra we mwenyewe ndakĩanĩrĩra rĩ nĩ ndaforire last Saturday episode na ndĩrona nĩ simira tondũ takorwo makĩrĩ maheni rĩ ona ũrĩa ndangĩakĩhotire kũnginyĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ ndĩrenda tũcoke thutha nĩ ũkũrĩte gũkũ wakĩadoptirwo na kĩrĩa hendetwo tũrarĩrie nawe na ndĩrenda ĩgũkorwo o ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ndĩragũpromisire he ndiũka nĩ ũkwenda na tũrarĩtie ũhoro wĩgiĩ document ciaku. Document ciakwa there were now nĩ tũkwarĩte na Nũngari na ndamwĩra nĩ ndĩrerirwo document ciakwa they are safe. My personal document nĩ ngũheo. Your personal document? Yeah. Right. Koguo ciĩ sawa? Ciĩ sawa. Nũngari ciĩ sawa? No, ndũrĩkia the state. No about rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo na kĩrĩa rĩ no igua kwĩna two families ici ingĩ nĩ megũikara nacio nĩ ũndũ wa there other no but for my personal document nĩ ngũheo. Personal document nĩ birth certificate ya mwana waku na kĩkĩngĩ those paper of adoptions na several can't remember all of them which were there. No nĩ ũkũnengerwo. Yeah. What about the title deed? They will remain with them. They will remain because with them. of the other family. The other family. No ũhoro wĩgiĩ igai rĩaku? It is still there tondũ nĩ yandĩkĩtwo nĩ baba. Ũguo nĩ baba wandĩkĩte. Bwana wakili
we mwega ndi mwega muno riu hahetanaguo hayua ona riu niku yona na igoti ni yona ngijita Kenyua ni sawa agita wakiri Kenyua ni sawa. All right. This is wakili Kenyua na gitumi kia ndimurehe haha tondu ni turana na kahitch kanini na ithu tutienda go take chances tutienda go take chances twendaga gukorwo undu wothe twihariirie na uyu ni mundu gwitwo Wilson Kenyua Kakai kuma Kakai Mugaru and Company Advocate. Kakai Mugaru and Company Advocate. A criminal justice dialogue. Yes. Yeah. Na bwana wakili ngenda ogukuria tu hanini. For example, tau gutwe tajenga riu ucio wi hau ni adapt mwana. Ni adapt mwana na thii riu hena maratathi maria makionekete ni akimwandikithia next of kin. Hindi ria tau tutue tijenga tutue riu ni tumwite atia Kimakia. Riu Kimakia riu niwe wa adapt mwana na riu ni acoka akua no ni andikite will na koiga uyu niwe next of kin. I mean one the next of kin na mundu uri ungiagiru ni ongegaya ari mwana ni ucio na gokorwo brother cia Kimakia ri brother ya Kimakia mwe ri yugi atiriri we ri ugathie wone andu anyu ri riu ambirie kumakia mwana uyu guku ndukaga ona kiona no guthie ugathie. What happened there? Ni hari watho ukoragwo ukirugamirira mwana ta ucio ati no agae onoko ni eguthie one biological parents. Riu maundu ma mwana ri marugamirirwo ni sheria hindi arikia ku adopt ri atuikaga ta mwana uria muciare sheria atuikaga ta mwana uria muciare na mwana ucio muciare akoragwo na right ya indo cia ciari yake gukira mundu ungi wa kando ona uriku uguo miario ya mundu ucio ungi utari wa family yo ri nuclear family yo ati ni muciari na mwana wake ucio uri brother yake maundu make mothe ni inconsequential ye sheria you know me a threat no twathi goti-ini mwana ucio murugamire ni sheria. All right. Riu ndiakuona ndakena muno ni gukuona na how niho that is very crucial no statement yo aheana it is very crucial in this show na gwiciria we will need you wiki eno egi tondu he maundu mangi maigana ona tungira twaria ona ringi to uhoro wigi uyu ungi na tugakena muno na ati advice yo yaku legal advice wameheana free of charge as a CSR kana ugutwandikira kindu gigwitwo invoice de mukenu muno gwaja na wiro ramura akiruta Man Nyari na Nungari Nungari ndamumenyire niana ndari negereire maundu na ndacemanirie na maundu meri ngicemania na Ngai na ngicemania na wakiri thiini wa njera koguo we ukoretwo ndari munyite ndari njera uguo nani kuheana bure ni njua ndina gikeno ngiheana bure tondu na ndaheirwo indo icio fu wathomeire njera ndathomeire njera ndagire degree yakwa ya sheria ndi njera ya kamiti we gwiciria next week ni tukaria muno haha niguo hota ku encourage nyandu ara menjera tondu meroragira njanjo na aria magiko methi. So thank you so much wakili. Gwiciria tungiko need next week no we avail. Thank you no thio geithie andu acia your colleagues acia murutaga wira nao criminal justice dialogue yo ne ya guteithiriria fungura matai na uwezo wa wakili na ewe ingi ni kambuni ira ngiika ngiruta wira ya Kakai Mugaru and Company Advocate. All right. Thank you so much sir. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Riu we na ni ndigutheca njanjo. Aya. All right. Thank you so much. Gugu ni gwa Kameme kayo ka muingi na gwiciria wakiri onake egucomokoro uguo. Twi sawa. Jagala ke wakiri asomoke niguo wakiri ni tukwaria ithaa ringi ndingire mwone kugura kanyama na yo thime ngima. All right, thank you so much sono wakiri kuma kudugo gwitwo kambuni yetagwo Kakai Mugaru and Company Advocate na ni tukwenda tutheri hau gwenda ndika nona we were set tuthio tu maset hangiragire anything ugai akurathime na gwike wega riu ri ni wendaga mamu wanyu atukumuona ni misaga ndimuone no ni wonaga ni agereire ruo nake riu ri njikira kiratu giakwa ni personally ngauga ungikorwo ni njiguaga uguo njiguaga ri tondu riria wakira ona tiga iria simu iri riria ngirite uguo ngona makite eno no injiguithagia ruo ngaririkana ruo ruria ruothe ndagereire thuru enake haria akoragwo
na ni anjirire nditha muciari ngita wa mbui uria wakwa ri ndingikirikiria coming to that ate wa mbui yeah no waciarire kana ugutua wa mbui niki wa mbui no ni mami your biological mother Tony uririkanaga yeah itua riri ti kwiyumia ni kwiyumia na nikio ni gutiri mundu da consultire tondu ndiendaga in one device ugiciara mamu ndiendaga iremithia by faith ukiuga no ukamuona koguo nari ungioya ikinya riri ati ni ngumwetha ti mundu atira ndahurire thimu uguo ngimconsult in fact ndaririe nawe within a very few minutes ugikona wa respond na tukiaria ona ngiuma kiroko muthenya uria ndaumire gutiri mundu nderire kuria ndathie no ndauma uhonie ngoro yaku honie ngoro yakwa no ndireka gwi mundu tondu ndiraigua andu makiuga kuri andu ndiragira gitio kuri andu ati tawara magira no nye ndio maririo mere kira kiratuma ni gutire mundu njagiire gitio uhoro uyu no ni ngeragira through on alone gute mundu tushiaga nake otoria ndauga haha rugano rwakwa okorwo kwi mundu urarwandikaga thutha afute ruothe tondu ndarari na the original copy. No, this is the original version. The original version no ni ndirari nayo. Ukireta nayo. Ndoire itura aria gwitu gwetagwo Ndunguri. Na ndire ndashia with anyone. Ni thamairite mam gutire. Koguo riu tumaundu turia tuothe andu marari na tu. Gutire urari na maya uhoro wakwa. Maneo riu ndiraugire. All right. Na riu ngiko guti mundu ndiragira gitio tondu ni ngoro yakwa ndirahonia. They should I want to live wrong. Yes. Na we ni ugutura miaka mingi. For the sake of my kids, I want to live wrong. All right. No gari ni gwenda uke na ihenya no gari. Niguo tumenye ni atia na ihenya. Ingikuira pole sana. Ni tondu wa maundu macio makuhanekeire. Ndenda tu ogukuririkania we urajirorera thiini wa tabarira njano nayo urathikiriria runi rugano rwa Wanjiru, and that is the original version ya rugano ruru. Koguo we wanakorwo we na ingi icio tungicieta propaganda na iria cietagwo ni amemerekia mehemehe na itura ria Ndunguri. Asanteni sana ni tondu wa gukorwo mukurite na mwana uyu na ni amwiyethera ndika ni urona wita muciari gitumi kia mundu uyu ethe a biological parent onokorwo oiga we gutire mundu baragira gitio koguo ni ngwihoka ni muramu understand. All right, riu ndirenda tu ogukuririkania ate ithaa riri ni ndirenda gukuhe ndagika cia kwithano turikanie no horo uyu uhoro wigie mbeca ciringi ngiri ingi nengi ciringi 250 wingire thiini wa M-Pesa paybill number 387846 igira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 account name andikaritwa Kameme amount ikiraigana riu ngicokereria ndiroka kumamuramura angi ana turikie riu nacio angi atatu. Thank you so much. Ndunguri ni gwenda unjoere Wanjiru oro hanini niguo Wanjiru. I'm coming there where you are. Gonsotia andu maigana ona then njukio hau. Na ngai we twaria ni ugutura miaka mingi uguo wagweta ugutura miaka mingi. All right, thank you so much. Ugu ni gwa Kameme kayo ka muingi na gwiciria no nyende kuona mawoni manyu. Muiritu ni ahititie gwetha aciari ake onoko ni arereirwo kou. I want to read your comment. Ndirenda kumenya meciria maku we kuhana atia andu ni gwenda kumenya we uroiga atia. Nidona derero Kameme Nyeri uthaya we are off air na ihenya technical department please changamkia hiyo maneno nayo muiritu uyu ni ahititie gukorwo akiuga ati ni aretha aciari ake na gwenda uhe woni waku kuhitukira 20014 na no nyende unjire kuhitukira thiini wa Man Nyari original fan page na unyandikire message kuhitukira namba yakwa Man Nyari. All right, thank you. Ndenda unyandikire na unjire. Ndenda tu ogukuririkania ati ritana ria muico ria nduthi ndenda na horo wigie pick up gukuingira thiini wa haulo wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name wandike bid yaku alafu romaniri na ciringi 20 akorwo kwenda ngari 40 turikie uhoro ucio. All right.
Message cianyu nĩ cionjetereire na nĩ ndĩrona andũ no kũrĩra mararĩra. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Gracie aroiga people are so inhuman. Mũndũ gwĩtwo Evangelist Betty Trankel aroiga ĩyo nĩ saitani. Nĩ ndĩrona message cianyu igĩũka. Mwena ũrũrũ mũingĩ mũno. He andũ mũroiga no hajakosa akosawa 100%. Ndenda kũigua woni waku. O tukirikagia na he andu maginyira mũndũ gwĩtwo Joe Modia aroiga she's very right tondu ena kihoto gĩa gwetha biological parents. All right, mũndũ gwĩtwo Ndaranjĩra mũirĩtu ũcio ndahĩtĩtie. All right, messages cianyu no ciroka no ndũkahũrĩre thimũ tondu ndingĩkĩoya thimũ. Florence watching from Thika, I'm touched by today's story. The lady has gone through a lot. Ena right ya gwetha aciari ake. All right, Man Nyari ũcio mũtumia ndahĩtĩtie ena kĩhoto gĩa gwetha aciari ake. Rĩu nake aya nao nĩ magĩũka mũrĩega. Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Ningĩ mũthĩ ningĩ mwetha batĩa. Mwathani. Okay, maya no maĩ makajũkana nĩ marĩa ma mineral. Nĩ kũiganĩra he Mwathani. Nĩ kũiganĩra he Mwathani. Rĩu ta ndirikania wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jacinta Wambui. Rĩu rĩ Ngai no akũmenyereire? No amenyereire. Ndangĩndiganĩria. Tũmatunda nĩ ũnjũkĩrire na tũngĩ nĩ ndaninire na ndiaheire nũ ngari. Nĩ ngũkũrehere. Nĩ ũkũndehera. Na nĩ ũrutaga wĩra mwega tondũ matunda nĩmo marehaga vitamin C ĩkagĩria andũ meke atia marware. Koguo nawe wĩ ndagĩtarĩ. Koguo na ndonire wĩigĩte hakuhĩ na chemist. Koguo ndawe no ta ndawa ore ndĩrendia. Ũrendia. My sister ũyũ ũngĩ mwega. Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ha marĩtwa? Na ũminyo kabi wa Njoroge. Na kuo mũthurwa kũhana atĩa? Mũthurwa nĩ kwaga biũ twĩna thayũ. Jesi ya mũthurwa nĩ ĩrakwĩrire ũngeithie? Mũno mũno. Nĩ harĩ na nĩ makenete mũno. Nĩ harĩ marakwĩrire arĩa twakoragwo nao kũrĩa Ngirogoni. Nĩ maranjĩrire. All right, twanakorwo twĩ nao na nĩ andũ ega the. Rĩu rĩ tuoka haha ndarire mũtumia ũcio cindano yake ndĩramũrĩkĩria ũmũthĩ. Ũkwenda ngũrĩkĩrie gatho bosiboni? Ũndĩkĩrie. Hone. Ndona nginya vina karatathi gakandika cindano. Rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩ mwana ũyũ waku kũiywo rĩ egwĩtwo ũũ? Etagwo Jane Wanjirũ. Jane Wanjirũ. Na mũndũ ũyũ kũiya mwana rĩ nĩ ũkũririkana rĩtwa rĩake? Aca. Kĩu akĩrĩ kĩndũ kĩũru. Ũyũ nĩ mũndũ mũru. Kĩu nĩ gĩtoi. Mũno mũno. Na maũndũ no wagĩkire maingĩ kũringana na ũrĩa gũgĩkoretwo. Rĩu to gwaku atigire ka kĩũndũ. Rĩu na kĩũndũ kĩrĩa gĩkire no kĩũndũ we gĩtarĩ kĩega. Na nĩ mwagĩtire andũ makĩhoere riboti nĩ gũgĩtigwo thani-inĩ rĩu ĩgĩteo torogio ũcio. Niĩ ndietire andũ ndoire thani yakwa ngĩte. Kĩrĩa ciarĩndĩ wa mũthurwa rĩ gwĩte ũguo tondũ rĩu wĩ gũkũ gwa Kameme. Ndiũ kana nĩ ũkuona gĩko kĩu nĩ torogi? Nĩ rogi wa biũ. Ũcio nĩ mũrogi. We nĩ agwĩtire ũyũ Ndajĩtire. Aca. Ndajĩtire tondũ tiarĩ hakuhĩ nake. Ndiũ kana nĩ ũrona ũtigĩirwo kĩoro nĩ mũndũ gĩthani-inĩ mũgeciria tondũ ngwĩciria wecirie nĩ kũruga maruga. Ndeciragia nĩ irio marĩire matigia. Rĩu ngĩthiĩ gũkunũra rĩ niĩ ndatũngirwo nĩmo. Waya anake nĩ gũtheka maratheka. Aya anake rĩ. We have finished. Yes. Thank you. Rĩu rĩ Nĩ ndĩrona ta ngũkũrĩkĩrio mũthĩ. Ndĩkĩria hone. Rĩu ũngĩigua atĩa? Ndiũndũ niĩ no njĩrire Mwathani wakwa ũrĩa ndĩragĩra thengio. Tondũ nĩ ndĩmwĩraga baba ũngĩkane kairĩtu kau gakwa kamwe tu. Yani ndwagĩire kangĩ? Ndiagĩire kangĩ. Na nĩ wahũranire mũno na ndeto ĩyo gũcaria kairĩtu. Ihĩĩ waciarire cigana thutha ũcio? Igĩrĩ thutha. Ũkĩona iroimo ihĩĩ. Ngĩkĩra Mwathani no wega tu nĩ ndaiganĩra. No nĩ ndaigua tu ndĩrirĩirie kairĩtu tondũ ona kairĩtu kau gakwa ona gakĩoywo gagĩthiĩ karĩ ndagakĩndaga gacuĩrĩ wega mũno na ndaigua ngenete mũno ngĩmũkĩnda. Na ndaigua ndingĩmwenja. Rĩu mũthee rĩ. Mũthee nĩ ũramũrire nĩ ũracoka njanjo?
Uria ithe wa kana. Nĩoĩ. Na nĩ mũkenu. Mũno mũno nake ndarĩ kairĩtu kangĩ. We nĩwe wakuĩte riboti yaka. No akwĩte mamu. Na reke ngwĩre ngoma ndĩrĩ hakiri. Ngoma ndĩrĩ hakiri. Mũndũ gwĩtwo sawasawa nĩ ngwenda andũ angĩ moke gũkũ rĩu ici ndatũmĩrwo nĩ cia kĩngai mwathani. Njenga wambe ũhingĩre mũrango ũcio andũ acio matikambe kũingĩra. Nyambe hũrĩre andũ aya a kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi rĩu tũrĩkie nao iyo nĩ 54. Ngwĩciria nĩ 54. Ndũkambe kũhingũra tũrĩkie na andũ aya. Kennedy ndwoe thimũ. Kennedy wĩ mwega? Ũhoro waku nĩ Man Nyari. Ndĩrenda gũkũririkania Saturday rĩ. Ũgoka gũkũ kwa njanjo wĩire nduthi. Wĩkũ? Kinango engineer. Aya rĩu nĩwe nduthi. Nĩwe mũhotani. Nĩwe mũgũrĩri wa nduthi. Congratulations. Asante sana. Alright. Saturday nĩ tũgũkũhũrĩra ndũkamake nĩ ũkwĩrwo nĩ Saturday. Okay. Ũguo hũre nguo cianĩke wega. Alright, ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Kenneth na nĩ mũndũ mũkenu na ndĩrenda rĩu nyingĩ nyambe he andũ angĩ 6 no andũ angĩ 4 ing'otore rĩu makorwo meconjo rĩu Njenga ngĩrĩkia hau twambe twĩte Mugo wa Werũ rĩu kumanagia na hau tamakania andũ ndĩrahe mbia 250. Nawe utaingirite niguo to ndatigia tatu uingire thini wa M-Pesa paybill number 387846. Mugo wa Werũ ndwoe thimu ria mbere waga kuoya turacine mundu ungi. Mugo wa Werũ niwe twetereire akioe thimu. Alright. Aya reke tũmũhe chance ĩngĩ ya mũico ndakwaigia atĩ ithuĩ tũrĩ andũ ega. Mugo wa Werũ rĩu bas rĩu nĩ arakĩhũrĩra nĩkĩ rĩu. Alright, tũgĩthiĩte oro wega na ucio niwe ngwendaga kuhurira nake agukioya icio cigũkineo mundu ungi na ni ngwenda undehere ageni acio angi mundu gwitwo Njenga. Mugo wa Werũ tia kuhurira, I'm calling you. Hello. Mugo wa Werũ. Yes. We mwega? Ni ũgũikitie igana rĩaku 387846. Ũgũikitie maita maigana? Maita mũgwanja. Ni ũkwenda mbia? Wĩkũ? Wĩkũ? Blue Post nĩ wĩra? Andĩkĩtwo kũu mũkawa? Wendagia hardware? Kwandĩkwo? Nĩ yaku? Kwa no wende kwĩongerera tũindo? Rĩu rĩ ndakĩenda gũikĩria ciringi 250. Thank you so much. No thiĩ na mbere na gũthaka. Alright, ũcio nĩ Mugo wa Werũ nawe acio angĩ nĩ Kenneth Mundia, ũcio ũngĩ nĩ Anastasia Wambui, ũcio ũngĩ nĩ Millicent Wangeshi. Acio angĩ ndatigia mũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846. Niĩ ndio ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwamba gwĩka, ndĩrona mathaa maitũ ũrĩa me mathiru na ndĩrenda andũ marũgame. Microphone ĩyo ĩngĩkũ nyita microphone ĩno unengere uikare oro nayo oro uguo, uikare nayo oro uguo. Maito rĩu rĩ no we smart. Asante. Ndĩrenda nĩkĩ kĩu wĩna kĩo? Nĩ karatathi karĩa ka borithi. Ka borithi? Ndĩrenda unengere mũrata guo ambe gũikarĩre nako. Asante. Na ĩkorwo nĩ ũraigua rugarĩ ũrute burana. Ndaigua heho. Ũraigua heho?
Alright, no ngari nä ngwenda nengere my sister å rä å ngä microphone na å korwo wä on standby tondå nä å gå coka å mä oe kana gaku nä kairwo we nä å tå rä te wä rirä irie ä yo nä mä aka igana mä aka kä ndå tondå orire na mä aka 5 rä reka tuge nä mä aka mä ingä å tå rä te wethete mwana waku nä ngwenda kwaria na må irä tu wä mwena å rä a my sister yes å horo waku mwega må no we nawe wä tagwo Jane wa njirå waiyätwo wä na mä aka igana kũringana na maratathi makwa maragia roughly 5 years na nä å koragwo å gä etha mamu wanyu mami so I don't need to introduce them ona ndanetä kä ra nä akå må munya njuä rä ndå yage alright gå kå nä gwa Kameme kayå ka må ingä ona ndikå nindaga kå ma introduce må tumia å cio ndaneterera atä ndä må rie ciå ria cia kiriniki arå gä ra mwana å cio wake amå rå gä ra nä må tumia å tå rä te na kä eha kä ingä na nä njå ä harä a ithe wa mwana å yå arerorera ithuä nä twarä kia wä ra witå the long search has come to an end tå kä era Ngai nä mwega å yå nä må thenya må rathime twarathire tå kiuga nä må thenya må rathime this is very emotional wendo wacamorania nyamå å guo nä guo kå hana gå kå å yå nä må thenya mwerå thutha wa mä aka mä ingä nä må iguä te rå gano rwa må irä tu å cio å rä a acinä two nginya moko nä kä o nguga no arä ruta burana ngåtårä-ire mwathani ngåtåra gwaku nyåmba yaku nä å ndå Ngai nä njarä tie mwana å cio wakwa ihinda inene no nä å ndå wa Ngai kå nyenda Ngai aranjokeria Ngai thengio it is happening right here Ngai it is happening right here Kameme FM Kameme TV tabarĩra ya njanjo a great reunion tabarĩra tũtarĩ tweka teno ucio nĩ nyina na mwana nyina agereire ruo rũingĩ mwana ũcio agereire ruo rũingĩ ũngĩrora mwana ũcio acinĩtwo gũkũ acinirwo aiywo agĩcinwo akĩhĩa agacinwo nĩ tamaka ngwendaga kũmwĩta ngoma mũndũ ũcio no ndona ndige tu rĩu ndona ndige nĩ kũrakara kĩu nĩ gĩtoi Wanjirũ this is your mother oguo mundu uri utarakå understand reke age gå understand niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũraigua nobody can explain mũtumia ũcio ũguo ũrona hana ndageretie ndarĩaga angĩririkana ũhoro waku ndarĩaga hĩndĩ ndamũgũrĩire irio anjĩrire cigũthiĩ ciothe koguo no kũharwo haragwo aririkana ũhoro ũcio mũtumia ũcio tiguo angĩhana korwo ndwairwo mũtumia ũcio angĩrĩ na hinya no nĩ athiaga agathũkĩrwo nĩ mwĩrĩ ũguo nĩ mũthenya mũnene ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra mũrata wa ndĩrenda gũkũmakia ngwĩre kaũndũ kamwe kaũndũ kega tamaka nĩ agũtuire ena rĩtwa rĩakwa nĩ agĩgũciarire kana getagwo akĩrĩ Ngai gũtũũrĩra Ngai ũcio agũtuire nĩ njiarire mami ndũkĩmũrie ũcio thengio Ngai niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngiuga mwathani ndũkĩmwĩra Wanjirũ ndĩna kana getagwo we Wambũi mwathani oigire ndagacenjio nginya marĩtwa make na ndegũtua mũndũ ũngĩ nginya kana egũciara we Ngai agĩtũũre atũũrĩre ũcio na mũtũũrĩre na rũciaro rwake ruothe thĩinĩ wa nyũmba yakwa Wanjirũ ndĩrenda na microphone ũrore haha warĩrie baba wanyu he is somewhere watching ndĩrenda ũmwĩre wĩ muoyo mwĩte Daniel Njenga nyamũ ĩyo rĩu nĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa he handũ ikinyĩtwo nĩ nyamũ ici akamenya alright ndĩrenda mwarĩrie aya
etagwo Daniel Ndungu. mwire Daniel Ndungu mwire we guku Daniel Ndungu baba wakwa ndi guku ndi muoyo nijue ni mutoire na dauti kana ni nduire kana ndituire ndi muoyo ni gukuonia mbica yake ri o nawe hari uri no fatare gukuona right ucio ukumuona oro ri gwiciria ari ona omuve ngwendaga gugu surprise o niguo ngai angikandira tunyitane moko noko muthi tugusanitizite twire ngai ni wega ndenda we hoe na ndagika imwe hoya ngai uire ngai ni wega ni ngwira ngai thengio muno o ringi baba itu ni ndoka maitho-ini maku Jehova amatu-ini ririkana ngai itu no gukuhoya nguhoya ngakwira ungikanengera Jane Wanjiru baba no ngacokia ngatho baba itu ndiri kindu kingi ingigucokeria tiga ngwirire ni thengio tondu ni wega-ini waku baba ndingirutwo ni mundu wa guku thi ngai ni njui tiga niwe mwathani ingiakuire tene ngai no ni undu wa wega waku baba wakunjiga nyumba-ini wakunjiga guoko-ini gwaku gutangindiganiria baba no kende hari baba thengio baba ni ndacokia ngatho ni kuona Jane Wanjiru kana gakwa na ndire kangi kairitu mwathani ni njoketie ngatho baba na makiria nginya ria manjaracakaira ni ndamageithio the rucini rwa aya nginya mahoya-ini nginya ni ageithania Njanjo ya muturire ukireherwa ni Dhahabu Land Limited. Wagura cash rahio discount ya 15%. Uhoro makiria hura 0707 177 177 kana 071